Thutha wa mĩaka mĩingĩ nduma-inĩ, ũtheri wa thitima nĩ ũkinyĩte mũciĩ ũyũ, na ũyũ no ũmwe wa mĩciĩ ĩngĩ ĩnyitithanĩtio na thitima, aikari magĩkenerera makinya maya. Kena tondũ twakireherwo thitima ĩno ya direct, mbere tũtiarĩ nayo, twahũthagĩra solar, na in fact ona ndwarĩte maitho tondũ ndahũthagĩra kagwatĩra. Rĩu thitima ĩno nĩ yandeithia tondũ nĩ ngũhota gũthĩĩra tũgombe twakwa mahuti, nĩ ngũthondeka gathĩi gakwa harĩa thĩagĩra andũ mĩtu. No rĩu twakena mũthenya wa mũthenya tuona atĩ mawĩra marĩa tũkwenda gwĩka rĩ nĩ tũkũhĩka. Twakena mũno. Asante sana. Nĩ tũkũruta mawĩra maingĩ. Na ngatho mũrathimwo. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya REREC Simon Gĩcarũ augĩte nĩ maratanya gũkinyĩra mĩciĩ makĩria ma 5,000 mwaka ũyũ ũtanathira kaunti-inĩ ya Nyeri. That is the ones we are launching today are contributing towards meeting the government's development goals and ensuring that Kenyans have access to sustainable energy for socio-economic development. Mũmbunge wa Kieni Kanini Kega akiuga thitima ici nĩ gũkorwo igĩthondeka riri wa matũũra maya na kũhe andũ mĩeke ya kũgacĩria mĩtũũrĩre yao. Ũyũ nĩ tũgwĩkĩra mbeca nyingĩ iria ikũhotithia REREC gũkorwo igĩkĩra thitima matũũra marĩa mothe maratigarĩte. Na ũmũthĩ nĩ ndakena tondũ matũũra marĩa mothe twathiĩ tũtirathiĩ kũgwatia thitima tu peke yake ya nyũmba ya kũrehe ũtheri. Tũrathiĩ gũtwara thitima nĩgetha ona anake na airĩtu aitũ arĩa me icagi-inĩ makorwo nĩ harĩ kaũndũ marĩkaga na thitima ĩyo. No thengia wa gwakia thitima ici, REREC nĩ hingũrĩte wabici na thitoo cia indo cia gũtambia thitima itaro-inĩ cia ithũĩro rĩa gatagatĩ na rũgongo rwa bũrũri nĩguo kũhũthia ũtambi wa thitima matũũra-inĩ handũ ha kũgĩra indo cia wĩra ũcio Nairobi. No ona Nyeri gũgĩkenagwo, mwena wa Kirinyaga nĩ kũrĩ arĩa metereire thitima makanoga. Mĩaka ĩrĩ thutha wa gwĩkĩrĩrwo itĩ ingĩ matirĩ mona ũtheri. Iki kenge magĩcoka makĩrete wa ici mũrona haha na matirĩ ũndũ ũngĩmekire. Ta ciama nĩ ngoretwo ngĩkinyĩra ndeto icio ngahũrĩra nginya contractor ũrĩa twaheirwo, ndaria nake akanjĩra gũtirĩ material, tũkoretwo tũkĩng'ang'ana kila day o mũthenya. Rĩu aikari aya morĩtie thirikari gũka kũmaninĩra thĩna ũyũ na njĩra ya kũmekĩrĩra transformer na mũthia kũmagucĩria thitima nyũmba-inĩ na mĩciĩ-inĩ kwao. Maendeleo gũkũ tũtionaga nyũndũ wa kwaga thitima na no tũrie thirikari ĩtũretere thitima. Ciana twatua gũtwara ciana ikenjo tũitwaraga ngurubani. Rĩmwe mwana nĩ athiaga cukuru agoka na kĩbara nĩ enjiro gũtĩ thitima mwana egwĩka atĩa. MCA wa wodi ya Tembere nake akiuga atĩ mageretie gũkinyĩra kambuni cia ũtambia wa thitima ũndũ ũrĩa ũtakinyanĩire nginya ũmũthĩ. Rĩu akĩũria honge ciothe cia mũtungata maya kwĩyumĩria na kũmaninĩra thĩna ũyũ. Gĩtuĩkaga Kenya Power nĩ maheo mbeca nĩ thirikari cia project ĩno ĩcoke ĩtuĩke nĩ ya kwama. Rĩu nginya ikĩngĩ ciekĩrirwo imwe nĩ kũgwa iragwa iria ingĩ nĩ kũiywo ireio. Material ciokire ikĩdampwo gũkũ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ igateithia mwananchi. Mwananchi wa Nderwa ndarariceive value ya mbeca ciake cia thirikari. Aikari aya makauga nĩ matanyaga kũgĩa thitima na ihenya na ona amwe makĩendia mahiũ nĩguo mone ũtheri. Rĩu marenda thirikari gũtacũkia makinya ma na ihenya kũmaruta nduma-inĩ. No thutha wa gwĩka wiring tũtionire thitima na nginyagia thaa ici andũ makoretwo magĩcomplain tondũ mũndũ endagia kamũcere gake karĩa arĩ nako nĩ ũndũ wa thitima ekĩrwo wiring na kwarĩ hĩndĩ ya corona. Koguo no tũhoe thirikari na tondũ thirikari ithuĩ tũrĩ wananchi na nĩ tũrĩ bagĩgoti ta andũ arĩa angĩ na ĩtĩkĩre gũka gũtwĩkĩra thitima. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Martin Mũnene.